Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra. Nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ruri mbere wake
tene anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku.
gutiri ngai ungi tawe na gutiri hotani ungi ta waku we wi ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga wi ngai uyuritwo ni tha wi ngai uyuritwo ni utugi nindakugoca muno ngai na ndakwambararia muno na ndagutugiria muno ritwa riaku ni itheru ngai na ni riri hinya na ni riri uhoti wi mwagiriru maundu-ini mothe mwathani na ni uri hinya ngai kigongona gio thingu no theru we ngai kigongona kiama ni twakwinyihiria muno ndagoca ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya mwene thayu we mwene uhoti ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite thiini wa kigongona giki mwathani kia mahoya mahoi-ini ndatheria kigongona giki na thakame iria iraitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru twetigithukanitie na mbara ciothe na uru wothe wa ndaimono tugetigithukania na mibango yothe ya uria muru giconoko giothe gia Saitani ni twetigithukanitie nakio Ngai wakwa mwathani wakwa na tugetigithukania na thoni iria ithagathagagwo ni andu aria maguthuire ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru ndahoya kuiguirirwo thaniwe hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ndahoya kirindi giki kuiguirirwo thaniwe mwathani ari othe mwathani maranjirorera mari okuria mari ndaria kirathimo mwathani ndarekereria uhotani iguru riao ndarekereria utugi wa Ngai iguru riao Ngai wakwa mwathani wakwa kiugo giaku reke gitongoria andu aya kimarithie maundu-ini mothe kiugo giaku ni kiri hinya muingi otawe we ni uri hinya muingi ota kiugo giaku twi moko-ini maku mwathani tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu kiumia giki tukiambiriria mahoya ma hwa-ini twiririria ukorwo wi Ngai witu twiririria ukorwo wi hamwe na ithui twiririria utwarane hamwe na ithui Ngai kigongona kiama itikira guturuta kugerera roho-ini waku mutheru itikira gututhomithia kiugo giaku mwathani nigetha tuikare njira-ini ciaku na ma thino ni thogothanite na igathukana muno waganu ni uingihite muno na riu uhanite ta fashion no ni twahoya gutigithukanio na waganu wa thino Ngai ni twahoya gutigithukanio na mehia ma thino tuhoete gwitigithukania na ihiko cia rume kwa rume iria irongerereka muthenya no tuku Ngai twetigithukanitie na ihiko cia tumia gwa tumia iria irongerereka muthenya no tuku waganu uyu urongerereka ni tondu wa irio cia rwiga rumwe urongerereka ni tondu wa waganu na andu kwiyenda kuriganirwo niwe na kuriganirwo ni Ngai uria uturaga muoyo Jehova tuthare no tuthare fiu twetigithukanitie no hoi wa mihianano uri uri kuo thiini wa thino ya Ngai tutiri ngwataniro na aria mahoyaga mihianano ithui tutiri ngwataniro na aria mataiguaga uge wa Ngai uria we tutiri ngwataniro na aria matambararagia Ngai wa iguru twetigithukanitie nao fiu Ngai wakwa mwathani wakwa twetigithukanitie na mihianano ya mithemba yothe Ngai tureithio tutungate no tumenyerere twetigithukanitie na aria moraganaga aria maitaga thakame gutari mehia ikite aria moraganaga gutari wihia wikitwo twetigithukanitie na aiti othe a thakame aria Ngai kigongona kiama matetigagira kunuha na kuraga matiuragaga nigetha marie kana meke undu ungi no muragaga nigetha monohe hekalu ino yaku Ngai twetigithukanitie nao Jesu kigongona githeru twetigithukanitie na iti a thakame othe mwathani ritwa riaku rirotugira twi moko-ini maku Ngai kigongona kiama twetigithukanitie na waganu wa mithemba yothe mwathani tukiohithania na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka twetigithukanitie na aria moinaga maathani maku 10 tugakuhoya ututeithie no tuhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10 reke tuguteithie na tukugocithie Ngai riu kuri muthenya ni tondu nduma ni gukeroka kwihindi gugucingima na kuri utheri kwihindi gukugia nduma kuri utheri
na tondu Ngai kigongona kia matu-ini matu maitu ni maiguite na maitho maitu makona mawiko maku tugitire Ngai kigongona kia matu-ini tugitire mwene thayo tugitire mwene riri Jehova ndahitha thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ona nyumba yakwa family yakwa yothe ndamihitha guoko-ini gwaku aria tuciaranirwo na aria twetanitio nao othe ndamahitha moko-ini maku aria mumiranitie ngoro nao mwathani ndaria kirathimo iguru riao aria Ngai kigongona kia maunengerete ari ciana cia kiroho na aria thurite aria kigongona giki ndamanengera na moko-ini maku aria matari uhinga ngoro Ngai maririkane no matoranirie aria matari ungumania muthamaki wa thamaki ndaguthaitho maririkane no matoranirie thara kiugo giaku mwathani Ngai kigongona kia ma tuhonokie kuri uru wa mithemba yothe Jesu kigongona githeru turirikane tu ni tondu ni uri thato tuciarirwo mehia-ini ma thino tugakurira kuo na tukagimarira kuo mwene thayo aingi itu ni twagaga kuiganira na tukagia na roho wa kwagaga na kwanganga no tondu ni uri tha na ni uri hinya muriithi mwega tuhotanagire maundu-ini mothe twanathinekanio twanatiganio Ngai kigongona kia ma ringi Ngai kigongona githeru twanerekerwo no wanatugitira indo citu cianatharikirwo no wanacigitira ciana citu cianatharikirwo no wanacigitira micii itu yanokirirwo no wanamihonokia ritwa riaku rirotugira we uturaga muoyo ritwa riaku rironeneha we uikarire giti gio thingu na gio theru we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini twahoya kuiguirirwo tha niwe baba twahoya kuiguirirwo tha niwe mutheru wa theru twahoya kuiguirirwo tha niwe muhonokia ni tondu tha ni ciaku no tugine waku hinya ni waku we Imanueli wa Ngai we uratoririe thi ino yothe no uratoria uthamaki-ini giti-ini gio thingu no theru uraikara guoko-ini kuo kwa Jehova Jire uturi tuthaithanagirira nginya riria kugira kanitha thino ni inamanite muno waganu ni uingihite muno thino mwathani no twahoya gutherio na kwamurwo niwe twahoya kuiguirirwo tha niwe Ngai kigongona kia matu-ini twahoya kuririkanwo niwe Ngai kigongona kia ma we utari hindi ucenjagia ona gutari hindi ugarurukaga twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi moko-ini maku we Ngai uyuritwo ni tha twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti Jesu turithio tutungate no tumenyerere tukiruta wira uyu reke tugutithie Ngai nawe utugitire no tumenyerere mauru-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa inengerete mukuri anjike uria kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndukandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ
itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwathaci andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
rwemwe tondu othe nimeninĩire ũgĩ ũrĩa wamuciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga Ngai nowe mũtuanĩri ũyũ akamũnyihĩrĩria ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ niĩ nĩngakorwo kuo ona niĩ ndigatĩra nĩtũkanyitanĩra. Nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa
turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra.
ndirugenda-inĩ nĩkwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ngamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorere maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio ndũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Ikono theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe
ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesu kĩgongona kĩama kĩrotũgĩra mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Njiguĩrĩra tha, hotanĩra na ũhotanĩre kĩgongona gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Hotanĩra athuri arĩa makwendete na atumia arĩa makwendete, anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane. Ririkana nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku kĩũmbe. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũthomithia kiugo gĩkĩ arĩ we, wĩtĩkĩre kũnduta na kũndaũrĩra, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũũre ho meciria-inĩ makwa ona ngoro-inĩ yakwa, ona arĩa mekũigua na arĩa mekũnyita na arĩa megũtaũkwo. Ndĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũhotani-inĩ waku. Wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku, Jesu ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngĩthiĩ na mbere na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twarana na ithuĩ Mwathani kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno,
na thayũ no tugi wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ, na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũgĩtũhe ihinda rĩrĩ na kũhe andũ arĩa endete mweke ũyũ nĩgetha tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana we ũthurĩtwo nĩ Ngai, no kehokerwo gũkindĩria, no kehokerwo wega no tugi wa Ngai. Ngai witũ arokũririkana mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 na nĩ wega tũmĩthome nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũmenye. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũgũthiĩ tũcenjetie mathaa maya. Nĩ kũrĩ maũndũ megũcenjia hanini, kaingĩra mathaa marĩa kwagĩrĩire nĩgetha show ĩgakorwo ĩ njega na akagĩa na time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũthomaga twĩ hamwe na tũgathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ njũĩ ũrĩa watinda wĩna thayũ na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai thĩinĩ wa Ezekieli 16 kwambĩrĩria 1. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo me thaahu. Hallelujah. Mũrũ wa mũndũ, Ezekieli, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo me thaahu. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli. No ririkane ndũmĩrĩri ya mbere thĩinĩ wa Ezekieli 1 yamũkorereire harĩa rũĩ-inĩ rwa Kebari nĩguo igũrũ rĩemũkire na rĩkĩambĩrĩria kũmũhe ũhoro. Nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, na tũgĩthoma ũhoro mũritũ mũno tũgĩtaũkwo nĩ ciũmbe ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Igũrũ rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakirĩra mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli kuma chapter 1 nginya chapter 16 rĩu, na nĩrĩramũtambũra rĩkamwĩta o mũrũ wa mũndũ. Akĩrwo menyithie Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo me thaahu. Maũndũ ma thaahu marĩa manekwo Jerusalemu, mũrũ wa mũndũ nĩamonete na nĩamataũkĩtwo wega, no nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũmamenyithia ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ti andũ aingĩ mendaga kwĩrwo ma, ti andũ aingĩ mendaga kwĩrwo thaahu wao ũrĩa ũtariĩ, ti andũ aingĩ mendaga kwĩrwo ũhoro wa meciria mao mathũku, ti andũ aingĩ mendaga kwĩrwo maũndũ mao ma njuku na rũmena na rũthũũro na ũhoi wa mĩhianano. Andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo. Ngai witũ arotũteithia. Akĩrwo nĩ Ngai ndagetigĩre nĩaingĩre Jerusalemu athiĩ amenyithanie maũndũ marĩa manekwo kuo ma thaahu, na ndakae gwĩtigĩra kana kũinaina. Ũguo nĩguo mũrũ wa mũndũ athirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16. Na rĩrĩ nĩrĩkuĩte gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio, nĩrĩkuĩte ũhoro mũritũ mũno na rĩgakua ũhoro mwarie mũno. Na ũhoro ũyũ ndaũrũthĩrĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ngona nĩ ũrabatara woe karamu gaku na ibuku rĩaku wandĩke, ndũkae kũriganĩrwo, tondũ maũndũ mamwe ma marĩa ngũgweta ndigũcokera, tondũ tũtigĩtindaga handũ hamwe. Maũndũ maingĩ ma marĩa mũiguĩte nĩ mũiguĩte,
na maundu maingi maria mudivataga ni mudivataga maundu maingi maria mwendaga gukinderia thiini wamo ni mwendaga gukinderia thiini wamo na maundu maingi maria mutaukagwo ni mutaukagwo. Uguo thiini wa ibuku ria Ezekiel ni riarie na thiini wa ibuku ria chapter 16 ni jarie muno na itucokagia kuma nginya kiambiriria ino uguo ihana na turehete uguo nginya mabuku 5 ma Musa. Iturehete uguo nginya mabuku maria 5 mandikirwo ni Musa. Ikaruga mabuku macio ma Musa igoka mabuku-ini ma mundu gwitwo anabii a Ngai makanyitana na kirikaniro kieru. Na uhoro wa kunyitana na kirikaniro kieru wambiriirie na Mathayo 1 na ni njui ndakwira uguo ni uranyita uria ndiroiga. Mwathani aromurathima, Ngai witu aromuririkana na Ngai witu arohotanira aria meririirie kuhotanirwo ni Ngai me thiini wa kigongona giki. Gatagati-ini ka ibuku riri ria mundu gwitwo Ezekiel 16 ni ngwenda tuigue uhoro uria muru wa mundu erwo ere Jerusalemu. No uhoro wa kwambiriria ri ni uhoro wa kihumo kia mundu na ngiciria uhoro wa kihumo ni nguhutia o hanini thiete. Menya kihumo giaku uria maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Jeremia ati inyuĩ andũ arĩa athingu ri rũmbũiai kihumo kĩanyu. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kihumo gĩaku gĩkorwo gĩtariĩ atĩa? Mbara iria cianakorwo ciĩ kwanyu mũciĩ cikoragwo itariĩ atĩa na ihana atĩa? Nĩ mũĩ andũ aingĩ maragera ruo-inĩ, kũherithĩka-inĩ, mĩrimũ-inĩ mĩũru ya kuura thakame, ya operation, ya stroke nĩ tondũ wa ihumo ciao. Ndirerire mundu umwe atiriri ira matige kwirwo njata cianyu ni ciairwo. Rwirira njata yaku ndikaiywo. Njata yakwa ndingiiywo. Riu tutigucoka kuga njata yakwa nyota yakwa irimbiwa. Hiyo ni upusi. Menyerera pini yaku. Menyerera kiria gigiaku. Ngai witu ni mwihokeku. Andũ matũrĩte mehithĩte atĩ njata aca rĩu nĩ tũkũhitha kĩrĩa gĩ gitũ. Angĩkorwo nĩ mĩici ũgĩtwaranaga nayo rĩ ndĩkae kũiya. Ũhoro wa kĩhumo nĩ ũhoro mũritũ na nginya ona kĩhumo kĩa Biblia ĩno no tũmĩtwarire kuma kĩambĩrĩria. Kĩhumo gĩa kiugo gĩkĩ no tũingĩrire kuma kĩambĩrĩria. Twaigua ũhoro wa Ibrahimu nĩ tũnyitaga na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa kĩambĩrĩria twaingĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩenda gũkũria we kĩhumo gĩaku kĩhana atĩa? Kĩhumo gĩaku gĩtũrĩte atĩa? Tarora rĩtwa rĩu rĩaku. Ũrore ũrĩa ũtuĩtwo kana nĩ mũndũ wa mbara, kana nĩ mũndũ wa ngũĩ, kana nĩ mũndũ wa thayũ. Akorwo ti ũguo rĩ, ndũkũrore maitũ guo kana ũrore thoguo. Ũrore kana nĩ andũ a mbara, kana nĩ andũ a ngũĩ, kana nĩ andũ a kũhũrithania, kana nĩ andũ a njuku, kana nĩ andũ a rũmena. Ndiũĩ kana mami wanyu nĩ arĩoka kũharwo njuku, kana baba wanyu nĩ areherwo haranio cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda twĩcirie na njĩra hũthũ mũno ũhoro wa kĩhumo kĩa mũndũ. Kĩhumo gĩakwa gĩtariĩ atĩa? Rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo rĩ, kĩhumo kĩario nĩ kĩĩ? Gĩthiri ũyũ nduĩtwo rĩ, ahanaga atĩa? Nĩ ta rĩu ũndũ ũmwe njũĩ wa baba mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo. Ari mũthuri very smart na ndarĩ ũru na mũndũ, na arĩ mũthuri mũtongu mũno, na arĩ wa mbara. Ndarĩ guoya baba mũkũrũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona family ya baba rĩ matirĩ guoya ũcio. Haya, nĩ ndĩraria ũhoro wa kĩhumo gĩakwa, ndĩrenda warie ũhoro wa gĩaku. No rĩrĩ, okorwo nĩ baba ũyũ witũ mũkũrũ nduĩtwo rĩ, arĩ mũini mũno nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ona nyĩmbo imwe muonaga nyinĩte cia ibuku nĩwe wandutire. Marĩ na baba witũ mũnjiari. Ũguo kĩhumo gĩa athuri aya rĩ nĩ kĩarĩ gĩtigĩri Ngai. Na nĩ andũ matarĩ ngũĩ no matiarĩ guoya wa mbara. Nĩ harĩ kwaga kwenda ngũĩ nĩ tondũ wa guoya, na nĩ harĩ ũhoro wa kwaga kwenda ngũĩ nĩ tondũ wa kũmenya ngero iria ũngĩgera. Kĩhumo gĩaku rĩ nĩ itũũra rĩrĩkũ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ? Kĩhumo gĩaku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. We kĩhumo gĩaku rĩ ũkĩũĩ atĩa? Rĩtwa rĩu wĩtagwo rĩ ũrĩũĩ atĩa? Mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩrwo arathĩre Jerusalemu, amenyithie Jerusalemu mawathe marĩo, maũndũ mothe marĩa manekwo marĩ ruo na mathahu. Ngai nĩatũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arerwo arĩre atĩa? Arerwo atĩrĩrĩ, ũrĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Ũguo nyũkwa arĩ Mũhiti, nake Mũamori nĩwe warĩ thoguo. Na ũha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra. Ndwatinirio rũrĩra. Ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio. He maũndũ watagararĩirwo. Na maũndũ maya rĩ nĩmo tũkwaria ũhoro wamo marĩa watagararĩirwo. Ndwathambĩirio maĩ-inĩ ũtherio, he gũtherio ta theririo. Ndũigana kũhakwo cumbĩ. Ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Nguo ici cia wana nĩtũcionaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Tama wa wana ũrĩa wathaire Mwathani witũ Jesu Kristo nĩyo mwĩtaga Raina, thikũ ici iretwo diaper. Tene kuohanagwo nabe, na rĩngĩ mũtumia nĩagĩkoragwo atarĩ na nabe akoha tũcuka tũgatinanio maita mana. Nabe igĩũka, diaper igĩũka, rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩngĩ gĩgũgĩũka. We thukia rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marũgĩrĩirwo maku? Ũhoro gũkorwo nĩ rũingĩ. Ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũthambio na maĩ. Ndwathambĩirio maĩ-inĩ ũtherio. Ndwathambĩirio maĩ-inĩ ũtherio. Maĩ nĩ marĩ kĩrĩko na Ngai na mũndũ, na nĩ marĩ ngwatanĩro.
Bwana asifiwe sana. Uguo mai ni mari hinya wamo. Mai ni mari hinya wamo. Uhoro wa ubatithio tubatithagio na mai. Na mai gutire hindi makuaga, mai makome muoyo. Mai makoragwo me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ndiraria uhoro wa guthambio na mai utanakinyirira guthambio na thakame. Kiria kiari hakuhi nawe gia guthambio there tona watigithukanio na nda ya nyukwa mohiti ni mai no ndwathambĩirio mai-inĩ ũthere. Ũguo rĩ nĩ kũrĩ na itĩna warũgĩrĩire. Andũ aingĩ arĩa me gĩko kĩa meciria, andũ aingĩ arĩa me gĩko kĩa ngoro, andũ aingĩ arĩa me gĩko kĩa mwĩrĩ he itĩna marũgĩrĩirwo. Na ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa mai macio watagararĩirwo namo. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Mai marutaga wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ? Gũtirĩ kĩndũ gĩathĩki thĩinĩ wa indo cia Ngai cia mbara ta mai, tondũ nĩ itharaita rĩmwe rĩrĩa Ngai ahũthagĩra na kũnina thĩ narĩo. Gũtirĩ kĩndũ gĩathĩki ta mai. Ũguo ti mai magũtagararĩire, no nĩ kĩhumo gĩaku gĩtendire ũthambie ũthere. Mai matiarĩ na thĩna. Ũmbi wa Ngai witũ ndwarĩ na thĩna. Ũgacĩru wa Ngai witũ nĩguo ũrendekana. Ta wĩcirie ũhoro wa mai macio matagũthambirie rĩrĩa warĩ tama-inĩ wa wana. Cumbĩ ũhakagwo kũ? Cumbĩ ũhakagwo mũkonyo. Watua rũrĩra rũrũ rĩ, mũndũ nĩ athambagio na gacumbĩ. Ũthambagio na cumbĩ nĩkĩ? Na maĩ ma cumbĩ nĩgetha ũgĩe mũcamo mwega wa mũtũrĩre. Ndwagĩire na mũcamo mwega wa mũtũrĩre tondũ ndwathambirio na cumbĩ wa kĩhumo gĩaku. Ndwagĩire na mũcamo mwega wa mũirĩtu ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũthuri, mũirĩtu, mwana mũnyinyi. Ndwagĩire na mũcamo mwega. Nĩkĩo tũrĩte na ũrũrũ wa kũnina. Nĩkĩo kĩrĩa ũthiaga ũkuĩte nĩ gĩkuũ nguo-inĩ ciaku, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Andũ amwe makuĩte ũrũrũ wa kũnina tondũ nĩ matagararirwo harĩ ithambĩrio-inĩ na matiahakirwo cumbĩ, ũguo makĩaga mũcamo. Ndũrĩ mũcamo wa ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ, wĩ mũcamo tu o wa mwĩyendo wa ngoro yaku na meciria maku. We ndũrĩ mũndũ thĩinĩ waku. Wĩra waku mũnene nĩ kwĩyenda na kwĩhurĩria na haku. Ndũrĩ mũcamo tondũ harĩa kĩhumo-inĩ nĩ watagararire ithambio rĩa cumbĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke ngũhe ũhoro wa rũrĩmĩ nyitithanĩtie na cumbĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
rũrĩmĩ ruo rwa testire tũmaĩ tũrĩa wakundirio twa mbere. Tene ndonaga andũ tama ndiĩka nĩ itũraga gripe water, niĩ ndĩ mũciari nĩ ngererete, nĩ njũĩ ũhoro wa gripe water, nĩ njũĩ ũhoro wa 7 Seas iria ciagũragwo cia thamaki, maguta macio ma thamaki. Rũrĩmĩ rwaku kĩrĩa wa testire nĩ ũrũrũ wa kũnina. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha mũno na kũiguĩrĩra tha, tondũ ihumo-inĩ citũ kwĩ maũndũ twatagararire, kwĩ maũndũ twarũgire. Nĩkĩo rũrĩmĩ rwaku rũiyũrĩte rũmena, rũiyũrĩte rũthũro, rũiyũrĩte njũkũ na kũmenereria, na ndũrĩ ndũronaga mwega wa mũndũ, tondũ kĩrĩa gĩatestirwo nĩ rũrĩmĩ rwaku kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ kĩndũ kĩna gĩko. Mwĩrĩ waku ũthiaga ũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga, tondũ ndwathairwo na tama wa wana, na nĩ tondũ ndwathambirio na cumbĩ, ũguo ndwagĩire mũcamo mwega, mũcamo wa kĩambĩrĩria. Mwĩrĩtwo nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, atĩ naguo cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo ũkarangwo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, na ndũngĩgwatia tawa ucoke ũkunĩkĩrie na irebe. Nyũkwa rĩu ũrĩ watũmire ũtagarare maũndũ maingĩ ũguo, thoguo rĩu ũrĩ watũmire ũhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ ũguo. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha mũno nĩ tondũ wa kĩhumo gĩakwa. He mũtumia ũmwe tũhoire nake, anjĩra na rĩu nĩ ndanoga nĩ kũhũrĩra andũ nguo. Mami witũ tũthomithĩtie na kũhũrĩra andũ nguo, baba witũ tũthomithĩtie na wĩra wa watchman. Reke tũrenge rũrĩra rũrũ, Ngai ahe kabiacara onokorwo nĩ gakũrũria itũngũrũ, ndikũhũrĩra andũ nguo hĩndĩ ĩngĩ. Ndamwĩra nĩ matua mũndũ atuaga, na rũrĩra nĩwe ũkwĩrenga tondũ wĩ mũgima. Rũrĩra rwa kĩhumo gĩaku nĩwe ũkuoya magathĩ, nĩwe ũkwĩrenga, nĩwe ũgũtua mĩkwa. Nĩwe ũkuma kĩoho-inĩ kĩu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkũruta. Twathomire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, kiugo-inĩ kĩu nĩwe ũkuma. Tarĩu kiugo-inĩ gĩa kanua nĩ ũgũkũruta tiga okire, kiugo-inĩ kĩa mũhahi nĩ ũgũkũruta tiga okire, kiugo-inĩ kĩa rũthũũro rĩ nĩ ũgũkũruta tiga ũhande wendo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũruta hau, nĩwe ũgwĩkũra tondũ nĩ matua ũgũtua. Kĩhumo gĩaku gĩatariĩ atĩa? Kĩhumo gĩaku gĩatariĩ atĩa? Ũrarera ciana na mũrerere ũrĩa warerirwo? Rera ciana na kiugo kĩa Ngai angĩkorwo wendo arĩrirwo na kiugo kĩa Ngai. Rera ciana na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũrenge rũrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tama wa wana nĩ wohirwo. Tama wa wana ũgiragĩrĩria kĩ? Mwana gwĩthiĩra kĩoro, gwĩthugumĩra, ona gũtinda ũgĩtihatihio kũu ũtarĩ nguo. Bwana asifiwe sana. Tama wa wana nĩ wohirwo.
Tareke nguruti ũndũ. Nguo ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ambirwo mũtharaba igũrũ nayo, nigetha njaga ndĩkoneke, ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio, na ĩrũgamagĩrĩra igongona rĩa gwĩtigithũkania na tama wa wana wa kĩbamĩrĩ, agĩtigithũkania na nyina na ithe, agĩtigithũkania na rũciaro rwao, nigetha ahote kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, nigetha ikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. No kanjũ ya gũkũra no ũnyite wega, nĩguo thĩrwo yothe irwo nĩ thigari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ũhoro ũcio nĩngũwaria na njĩra ndikĩru ihinda rĩathĩrĩrio rĩakinya. Ũhoro wa matonyo ma Mwathani witũ Jesu Kristo me moiki tu, itekwaria ũhoro wa matonyo ma ũthĩnjĩri. Tondũ Jesu arĩ na nguo mĩthemba 5. Nguo cia Jesu Kristo ciarĩ mĩthemba 5. Tuĩria kĩrĩra no thome maandĩko wega ũmenye nĩ irĩkũ na irĩkũ. Ũhoro nĩ ngũhete na nĩ ngũrutaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na wa ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, raini ya 4, mũthenya ũrĩa waciarirwo rĩ, ndwatinirie rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ matheru, maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ heagwo rũgano, ndaheagwo rũgano nĩ mami witũ arĩa akũrũ, manjĩraga atĩrĩrĩ, ũmwe rĩrĩa arĩ muoyo tondũ nĩanyendete mũno, John, ũka ũmenye ndũkanariganĩrwo nĩ ciana ici cia thoguo na nyũkwa, ona yakwa ndũkanariganĩrwo nĩyo, na nĩ matirĩ ndamariganĩrwo. Tondũ ona kiugo tondũ ndoigaga tondũ, igaga tandũ ndakũhe ũhoro wa mami mũnyinyi na hurukia ũhoro maitũgu akũgĩa tondũ aciarĩirwo mũciĩ John. Nini ndakuoire ngĩgũthambia, tukiuga nĩ tũtware mamu wanyu thibitarĩ, mbura ĩrĩa yoirire gũtiamenyekire yoima nakũ. Tũgĩcoka gũkinya Gathanji shopping center no kuo kwĩ mbura, kũu kũngĩ ndiirire. Rĩu njani ngĩmenya atĩrĩrĩ, ũguo maitũ mũnyinyi nĩwe wathambirie. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo kĩu rũgano rũu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na njĩraga, na niĩ ndirĩ ndoya mwana ũngĩ wa mũndũ waciarwo, we nĩwe warĩ wa mbere, na ndirĩ ndoya ũngĩ, na ndirona ta nguoya ũngĩ. Nĩ rũgano rũrĩa ũkĩheagwo, nĩ kũrĩ ng'ano iria ũheagwo. Ngai witũ nĩ mwega. Harĩ nguo ĩmwe ngwaria ũhoro wayo. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Nguo ĩno wĩkagĩra, nguo ĩno wĩhumbaga ya igũrũ, ũkerwo wĩ smart, wĩ mũthaka, nguo ĩyo ũgũrĩte kũ, nĩ ũmĩũĩ wega,
nguo ĩyo nĩyo ya ũmũndũ. Nguo ĩyo nĩyo ya ũmũndũ. Na rĩngĩ gĩtũmaga wone mũndũ ona ehumbĩte thoni kana njaga akĩ mũndũ ũrĩa arĩ ona meciria mega, tondũ nguo ya ũmũndũ ĩthakaragia mũndũ. Tondũ nguo ĩyo wĩnayo nĩ thaka mũno, no thiaga gwetha ĩrĩa the best, tondũ ĩyo nĩ ya ũmũndũ. Na ũmũndũ nĩ wendete kĩndũ kĩega tiga ũkĩremwo. Nguo ya ũmũndũ nĩ kũhumbaga riri kana ĩgate riri waku. Nguo ya ũmũndũ, na tũraria ũhoro wa ũmũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie hanini. Nĩ kũrĩ nguo ũngĩkĩra yumithie ũmũndũ gĩtĩo. Nĩ kũrĩ nguo ũngĩkĩra ĩkũheithie gĩtĩo, ĩheithie ũmũndũ gĩtĩo. Na nĩ ĩmwe ya icio ithano. Nĩyo tiyo ya ũtungata, na tiyo ya ũthĩnjĩri, na tiyo ya magongona. Nguo ya igongona ĩbatiĩ gwĩkĩrwo ha. Rĩu ndingĩoya kanjũ iria njĩkagĩra thaka mũno hetwo nĩ Ngai, na kanjũ ici andũ amwe anyu nĩyo magũrĩte, Mwathani arogocwo, mũndũ akanjĩra thiĩ ũgũre kanjũ ya kara yaku, ndũkanandehere ya mĩcoro ũguo atĩ ũguo na ũguo na mũtharaba. Na nĩ thengio nĩ andũ arĩa manarũgama na matonyo ma wĩra wa Ngai. Ĩyo nĩ thiri ĩmwe nene mũno, na angĩ maigua ũru makararakwo, makarigwo rĩu wagũrĩirwo nĩkĩ. Tuma nguo-inĩ. Nguo ĩno ĩhumbagwo nĩgetha mũndũ ahithe njaga yake. Nĩ yarĩtio ũhoro wayo, ndũkehumbe nguo ya thoni ĩgwĩcora mwĩrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nguo ĩno nĩ ya ũmũndũ, ĩthakaragia ũmũndũ. Na nĩkĩo rĩrĩa wahumbwo nguo cia kanitha, ũmũndũ nĩ ũhumbagĩrwo nguo ya riri ĩkonekana. Na nguo ĩno ya riri nĩyo ndĩrenda kwaria ũhoro wayo. Ndingĩruta cati ĩno, ndute bethiti, ndute mĩbuto, ndĩhumbe kanjũ ĩtheri, ndĩragocithia Ngai, ndĩhumbe nguo ya riri ĩtheri. Kũu nĩ kwaga mĩtugo. Ndũngĩhumba nguo ya riri ĩtheri. Bwana asifiwe sana. Mwakohe ũhoro wa nguo ĩmwe. Ici ingĩ inya-rĩ, nĩngũkwĩra ũhoro wacio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na ũngĩhota gũtuĩria ũmenye-rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna, na ũhote kũruta andũ-rĩ, marute wega na ũmathomithie. Ta mũyũ wa wana, nguo ici cia wana nĩ nguo cia gĩko, nĩ nguo ya gĩko o gĩothe. Kĩnja ya ũmũndũ na gĩthĩinĩ wa ũmũndũ. Na no nginya ũhĩtũkĩre hau nguo-inĩ ya gĩko. Ona nĩ ũĩ na inyuĩ rĩrĩa mwekĩraga skati hũre maraka na gũkũ thutha, na inyatha hũre iraka na gĩcati kĩraihu kĩhana gĩtong'oe kĩa ndũrũme. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno.
Ngai no aturutĩte kũndũ. Ici nĩ nguo cia gĩko kĩa ũmũndũ. Nguo icio ndwathairwo, nguo cia wana. Ndwahumbirwo nguo ya wana, tama wa wana ndwahumbirwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ tũrũgĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũtagararĩte maũndũ maingĩ mũno. Ũguo tũgĩcoka kĩhumo-inĩ gitũ, ariũ na ithe witũ, ũrabatara kwamba kwĩmenya wega. Haya, mũndũ witũ Paulo arĩtie ũhoro wa nyũmba ya metha-inĩ, indo cia bata iria ikoragwo kuo, indo cia goro iria ikoragwo kuo. No indo icio ciothe rĩ ikenagia mwene nyũmba. Nĩ harĩ ũndũ wĩkaga waku we wa gũgũkenia. Wĩna ihinda rĩa gũthura gwĩka ũndũ ũrĩa wĩna thayũ naguo. Ĩka ũndũ ũrĩa wĩna thayũ naguo. Na wĩke ũrĩa ũcirĩire gwĩka angĩkorwo wĩna thayũ naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ weka ũndũ wĩna thayũ naguo, nĩ gĩkeno gĩkũgĩa. No menyerere ndũkanatongorio nĩ thayũ wa ũrimũ. Tongorio nĩ thayũ wa kiugo kĩa Ngai. Tongorio nĩ thayũ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩre Ngai nĩ ngwenda thayũ ngoro-inĩ ĩno yakwa. Nĩ ngwenda gũtongorio nĩ thayũ waku. He maũndũ ndatagararĩire ma kĩroho. Gũkũ gwitũ ndũkamake nĩ kũhũragwo tũrithathi ũguo gũkũ ũguo nĩ kũhũragwo tũrithathi rĩmwe kana tũindo ta tũu. No igwĩrĩke kagabatua ũguo na no tũkĩhũragwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16. Tareke ngwĩre thĩinĩ wa raini ya 5 njuke ndĩmenyitithanĩtie ũguo na ya 6 na ya 7. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Gĩthithi gĩaku rĩ nĩkĩo gĩtũmaga face rejection. Na gĩthithi gĩaku gĩkoragwo gĩtaranĩirio na rũrĩmĩ rwaku. Rũrĩmĩ rwaku rwaragia maũndũ marĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga ũthinĩkanio? Nĩkĩ gĩtũmaga ũkĩrĩrwo? Gũkĩrĩrwo rĩ nĩ kwa nguo 5 ta nguo icio 5 cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngoro rĩ kũritũha. Kĩrathi kĩa ũmũthĩ no kĩritũhe hanini no nĩ gĩgũcoka kĩhũthe tondũ hau nĩho tũrĩ. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha na nĩkĩo gĩtũmaga uge niĩ nĩ facaga rejection. Tondũ gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩkũiguagĩra tha ona ũmũthĩ. Wathi kũria wĩra ũgathinĩkanio. Wandĩkwo nyũmba ĩno ũkauma nyũmba ĩno ũgathiĩ ĩno ĩngĩ ũkamena, ũgathiĩ ĩno ĩngĩ ũkamena, ũkarigwo nĩkĩ.
thuthuria kihumo giaku wega. Gutiri ritho na rimwe rikuiguagira tha ati rigucaire ati nigetha wikwo undu ona umwe wa maundu macio wona ta mawana no riri ni guikanio waikanirio na kuja ni guthinikanio thinikanagio na kuja weru-ini ni undu wa uria githithi giaku kiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ andũ aigana mafacaga rejection ũmũthĩ ũyũ? Ngai witũ nĩ atũteithia. Tareke ngũrie kĩũria. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mũtumia afacaga rejection nene thĩinĩ wayo? Na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mũthuri afacaga rejection nene thĩinĩ wayo? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Ta njokeriai. Nĩ mwena ũrĩkũ mũtumia aiguaga mũtumia wothe nĩ aface rejection area-inĩ ĩyo? Either no ikorwo nĩũranyita ũrĩa ndĩroria. Ta njĩra nĩ area ĩrĩkũ mũtumia o wothe afacaga rejection area-inĩ ĩyo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ ĩrahorahora ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ area ĩrĩkũ mũtumia afacaga rejection mũno thĩinĩ wayo? Nĩ area ĩrĩkũ mũndũrũme afacaga rejection thĩinĩ wayo? Nĩ igana moĩ nĩ area ĩrĩkũ mũthuri afacaga rejection mũno thĩinĩ wayo? Tondũ he matĩna, tarĩ matĩna matano mĩthemba ya ngui 5. He matĩna maigana ũna, macio ndikuga nĩ 5 no nĩmo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Area ĩrĩa gũtarĩ ritho ona rĩmwe rĩkũiguagĩra tha. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩkũiguagĩra tha. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩgũcayagĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũcayagĩra. Ngai witũ arotũririkana mũno. Kĩu nĩ kĩgeranio kĩritũ. We nĩ area ĩrĩkũ ũfacaga rejection mũno? Kana wana face rejection mũno? Wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia? Ta njĩra nĩ harendaga kũiguĩrĩrwo tha na ndwaiguĩrĩirwo tha. Nĩ harendaga gũcaĩrwo na ndwacaĩirwo. Nĩ harendaga kũririkanwo na ndwaririkanirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta njĩra nĩ ha? Nĩ harendaga kwendwo na ndwendirwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atĩ gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio, no rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ. Nĩ igana maikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩgetha magathire, no moka memenya makĩrũgama wega. Nĩ igana mamenagĩrwo gĩthithi nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahoirwo.
muthenya ro ucio waciarirwo wakimenwo ri na waikanio ri waikarire hau ri waturire hau ri ni kuri ritho rimwe tu ringi kuiguirira tha ria Jesu Kristo muro wa Ngai tiga kumakio ni maitho ma rume na ma guikania tiga kumakio ni maitho ma atumia na ma guikania ona ma guthinikania ona maga gucaira tiga gwetha biba hari maitho ma atumia kana ma thuri etha biba hari ritho-ini ria Jesu Kristo. Ngai witu ndari mumbire moru uria tumbite naguo ritho riakwa no riku body shame rione wi mucongi no ritho ria Jesu Kristo muro wa Ngai rionaga mundu muthaka wira-ini wake rionaga mundu wina riri wira-ini wake ritho ria Jesu Kristo muro wa Ngai ritingiguthinikania ritingiguikia na kuu weru-ini no ritho ria kihumo giaku ritho ria rata no riguikanie no ritho ria nyumba yaku no riguike maundu moru muno ritho ria kihumo giaku no riguike maundu moru muno no ritho ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno haleluya no rigucaire ria mundu ringiaga gugucaira mundu angiaga gugucaira ritho ria Jesu no rigucaire ritho ria mundu ringiguthinikania ati tondu nduri githithi githaka nduri mwiri muthaka uguo hana we mumbire wa Ngai witu uguo tari we mumbire wa Ngai witu no ndinagikwira wiongerere ikere guku na mena na mwena kana ukinywe dawa cia gwithakaria cia kwiyeruhia kana witeme wehe ici na jeromisi na withece guku ikarage uguo alana jeromisi cia gwikirwo maragi uguo tondu marenda yoneke tiga thina uthaka ucio urethera andu ethera Ngai waku uthaka wa ngoro Ngai witu ni mwihokeku muno na ndimenyaga ni weririe andu muthungu no we mundu muthaka utiri kindu ta kiu ikara uria waciarirwo ni Ngai ikara uria waciarirwo ni Mwathani ritho riu no riguthinikanie tondu wi mucongi wicirie guthie kwiyongerera ciiga wicirie guthie wicirie maundu moru tondu githithi giaku ri haleluya nikiahohirwo muthenya oro ucio waciarirwo mana giciarwo ni anyita guguo agikumba wega akerwo mutwe wikare uguo ndugaikare fo mutwe ndugaikare ta waguka uguo ndugaikare ta wacuguo niguo njiragwo to na niguo maundu mangi ni gukirwo tondu ndikirutaga wira thibitari na ndikiui uhoro ucio ndiui no ningiragwo nyamondagwo mutwe ona wakorwo wikanitio na kuu nja weru-ini nundu githithi giaku itige ikaru wega ndi kuri ritho riragucaira ria gukwiriire mutharaba-ini ndi kuri ritho rirakubatara we ubitwo uyu mundu wa magegania uguo ndukamake ni gukurwo na spirit ya rejection ndukanenyerare mundu uyu wa Ngai ndukanehuthie na ndukaneire ndukanehuthie na ndukaneire tathikiririe igwe laini ya 6 na ya 7 na hindi iria ndahitukire hariwe ngikuona ugaragarite thakame-ini ni kwira ndakwirire atiri
ona haria wi thakame-ini yaku tura muoyo. Haleluya. Tura muoyo. Itithe mwikwira ndakwirire atiri ona haria wi thakame-ini yaku tura muoyo. Ona haria wi roho-ini wa rejection, ona haria wi roho-ini wa guthinikanio tura muoyo. Ona haria uhuritwo na roho wa kiunuhu ukegaragaria thakame-ini tura muoyo. Ona haria wigaragaritie giko-ini kia muthemba wothe, ona ukegaragaria giko-ini kia umundu na tama-ini wa wana tura muoyo. Ihoya riakwa ni uture muoyo, wionere mawiko ma Ngai, tondu mbitwo wi mundu wa magegania. Ni ihinda ria kurengarurira rwa maundu ma kiroho. Ni njui rurira rwa kihumo giaku ni urengete, tondu tuthomete uhoro uyu hindi ingi. No ni nguthaitha Ngai turengwo rurira rwa kiroho, turengwo rurira tutige kwigaragariria mwitio-ini wa kiroho, tutige kwigaragaria uhoi-ini wa mihianano o tukiugaga Jesu ni mwathani, tutige kwigaragaria mawaganu-ini o tukiugaga Jesu ni muriithi. Ni tukurengarurira ruru na tuoho tama wa honokio, tuthambio wega na mai, tondu mai ni mari ngwataniro na kiugo kia Ngai, mai ni mari ngwataniro na Roho Mutheru. Cumbĩ nĩ ũrĩ mũcamo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, tũtuĩke ũtheri wa kiugo kĩa ma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ oige ameni. Tũra muoyo, tũra muoyo. Na Ngai ndakanareke urume ruciaro rwaku. Ngai ndakanareke nume ruciaro rwakwa rwirwa kiroho rwirwa kimwiri ni mature muoyo. Mundu njikite wega ni kirathimo, mundu njikite wega no kirathimo, mundu njikite uru no kirathimo. Ona wegaragaria uru-ini ucio tura muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wegaragaria rũthũũro-inĩ rũu tũra muoyo. Ona wakorwo wegaragaria gũcinĩrĩra-inĩ kũu tũra muoyo. Ithuĩ tũtirĩ na ihinda rĩa kuorota, tũtirĩ na ihinda rĩa kũruma, tũtirĩ na ihinda rĩa kuoha, tũtirĩ na ihinda rĩa kũrathima. Niĩ ndirĩ na ihinda rĩu. Ona mundu uyu aciaritwo ta mundu utari tatari mukinyu, ena wana muingi, reke ature muoyo, ni atige gukurakaria, ni areko ature muoyo. Ati ona haria wigaragaritie thakame-ini njuru, thakame-ini ina giko, ritho riakwa ria kuona rigigucaira, ngiona ni wigaragaritie wana-ini, ni wigaragaritie urimu-ini, ni wigaragaritie thĩinĩ-inĩ wa gũkũreherera kĩrumi na mathĩna, no mũgambo wakwa nĩ tũra muoyo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na ningĩ gĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ raini ya 7, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ugikinya o handu ha gutuma wonwo wikirorerwa, nacio nyondo ciaku ikihanda na ukimeria njuĩrĩ. No rĩrĩ
wakorirwo uri onjaga na uri utheri riu tu ihinda-ini ria kuhumba na nguo uromwe winjaga niki muthuri uyu mwili waku ni wagia na hinya shape ya mwili tu ni yeyoya tondu nyondo ni cia kirugama ni cia handa wega shape ya mwanake ni yeyoya tondu hinya wa withi ni wonekana njuĩrĩ no wambĩrĩria kũmeria nĩ mandĩko kũmeria njuĩrĩ ona ũikaraga ũguo kanĩka ũguo nona ũrĩa mũmĩhiũragia ũguo no rĩrĩ tiga gũkorwo wĩ njaga riri wa Ngai wĩnaguo ũhotani wa Ngai wĩnaguo tiga gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ njaga mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ ũretĩkĩra kũgarũrũka nĩkĩ ũretĩkĩra gũikara wĩ njaga nĩkĩ woimire ũtugi-inĩ wa Ngai nĩkĩ woimire njĩra-inĩ cia Ngai nĩkĩ kotaragĩrio nĩ Ngai na iroto kathamiri yaku ĩtarĩ muoyo kotaragĩrio nĩ Ngai na cioneki waikara ũrĩ njaga nĩkĩ waikara ũrĩ ũtheri nĩkĩ githĩ ndwatuĩka mũndũ mwega kĩrorerwo githĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩathomire kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩu nĩ atĩ ũtangĩaria nĩ mũgambo ũrĩkũ ũtangĩaria wa Jesu Kristo kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ ihoya rĩrĩkũ ũtangĩhoya githĩ ndũgĩtuĩkĩte kĩrorerwo githĩ ũirĩtu ndwakĩgacĩra ũtumia ndwakĩgacĩra githĩ wanake githĩ ũthuri ndwakĩgacĩra githĩ ndwagũtuĩka kĩrorerwo nĩ kũrererwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no ũrĩ njaga nĩ maũndũ ũrabatara gwĩtigithũkania namo nĩgetha ũhumbwo nguo ĩno ya gatano ya kũrĩkĩrĩria wĩra Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tiga gũikara wĩ njaga tiga gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ njaga Bwana asifiwe sana njĩrire mũndũ ũngĩ aigua ta ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ ndamwĩra niĩ ndirĩ power ngoragwo nayo mathikĩrĩrie wega na ũnyite niĩ ndirĩ power ngoragwo nayo ona kiugo-inĩ kĩa Ngai ndirĩ power ngoragwo nayo kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ authority Saitani nĩ arĩ power but ndarĩ authority ũguo niĩ ndirĩ power kĩrĩa ndĩ nĩ authority ya gwathana Saitani thenga hĩtũke Bwana asifiwe sana authority na nikio ndoiga gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo na gĩkorwo wĩna authority igũrũ rĩakwa hallelujah andũ arĩa angĩ nyinyi no makorwo na power ya gwĩka ũrĩa marenda but authority ya kĩgongona I have it na ndionekaga ũguo Bwana asifiwe sana na ndingĩgũthaitha mũndũ wĩna authority ndathaithanaga mũndũ wĩna authority ahũthagĩra authority tiga kuga atĩ ndĩna hinya ndĩna power tiga watairĩria atĩ ona gũkũ rũgũrũ kĩrĩa ndĩ nĩ authority no tuĩrie kĩrĩra wega no thome maandĩko wega nikio Saitani ambatirie Jesu gathoro mondo-inĩ tondũ nĩamenyaga Jesu ena authority nake Saitani arĩ na power akĩmwĩra oya wandũrire ndũgũkoce ona nĩ ũyũ wothe ũyũ nĩ ngũkũhe power ĩno yothe nĩ ngũkũhe no Jesu arĩ na authority kekũhe thirio mothe niĩ ti power ngoragwo nacio ona ndirĩ power ndĩ
but I have authority. Niukwenda kumitest, niukwenda kumigeria muthenya umwe. Niukwenda kumitest. Be very careful. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũteganĩrie. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ thengio nĩ ũhoti na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta indo ciao, ũmathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Mũtikiuge ameni. Tutikionane Sunday njatha-inĩ, na tondũ mweri ũyũ nĩ wa gatano, mweri wa gatandatũ mahoya maitũ magakorwo mweri 5 June, na tondũ nĩ mwaka ũregarũra, twakinya nuthu mwaka, nĩ tũgakorwo na igongona rĩa mwanya, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩa mwanya, no gakinya tene. Ona wĩ online ũgakinya tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩgakorwo njatha-inĩ. Mĩeri 6 ti mĩhũthũ, Ngai nĩekĩte. Angĩkorwo he mbeũ tũhandĩte, mbembe igethagwo thutha wa mĩeri 6, mbembe iria cia hybrid 614. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, tuonane Sunday. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.